na twena mugeni ungi Pastor Joseph MG ni family na marriage therapist kugo twi moko-ini mega wakwa ni kuria ciuria na makanjokeria tondu ni ataramu na ningakeana experience muriega rucine rumuthi turega muno ngakena muno ni kumuona na makio ndikuna gatho wa ladies first tabe tugeithie ni Madam Penina thank you niguo niguoya mweke uyu nigetha ngeithie mwiroreri witu uria wikarite hau nigetha twirorere toguo no ziceuga njitagwo Councillor Penina wa Kamau ni ndutaga wira ucio wa utarani ni ndaraga andu ethe andu aria me kihiko-ini ni njikaga group counseling ni njikaga conferences na ni njikaga seminars ni ndaraga andu tariu muthenya wa Sunday ni ndari na gikundi kia young mothers kuria PCA high level na tukigena mahinda ma gutamburukia horo high level ethika ni thika na ona muthenya wa muthenya ngwicemania na atumia twariririo horo wa muturire na relationship atumia metagwo jewels kuria Capulas thika na muthenya wa kiumia ndina kanitha wa ACK St Paul's Mukoyo-ini kuria Kibo ndindania nao na atumia bado na atumia iyo ni service yothe ciothe cia rothe twari horo wa relationship twari horo wa family na hwaini ucio nyonane na athuri aitura riu othe nigetha twaranirie athuri atherio tu uguo na niguigua ndikita ni undu horo ucio uguo ni ngugenda kukaribisha uria uratwirorera nigetha tutwarane twirane uria tugwika uhoro wa heho na July na heho nigetha tumenye uria tugwakia jiko thiini wa relationship na tuhita andu matige kuinaina. Thank you so very much ona Kameme gutuhe mweke utwaranirie. Thank you muno Madam Penina na tukire na mgeni witu nake mundu gwitwo Pastor Joseph. Yes. Karibu sana. Thank you muno. Mageithie. Thank you muno. Nida mugeithie inyuothe aria muratwirorera kugerera Kameme TV. Nida mucokeria ngatho muno na ngagikugeithia no sinzi wa ngethe. Ndageithika. Thank you muno muthenya wa umuthi. Ani njitagwo Pastor MJ ndi mutarani na ndiri mutungatiri unjagia na kanitha wa Eternal Life Visionaries Church na Ngai ni akihete ugi wa gugitara andu maundu megie mahusiano kana urata na ndaranaga no ngutare urata wigie mutanahikania niyo twetaga courtship mwahikania uria mwagire guikarania no muthi twenda kwariria horo wa gukihurwo gwitamurwo bara ya heho cold war ino twariria horo wa muthenya wa muthi akwira all right sometimes they call very interesting na hi gorie tondu tukoraga kaingi gweta ta pastor ke gweta kana andu amatungataga ngoro cia andu ni mekoraga melaini ni muno oso ya therapist ni koragwo ni tari necessary kana tondu ringi ndanona ni citwaranaga ni kuona wonaga ta mathina maingi matike somokera horu niki no tumaire tactics ya strategy cia kana thiaga atia just interesting ni twaranaga muno maundu macio meri ni matwaranaga muno ona counseling na therapy na maundu macio ni matwaranaga muno tondu maundu maingi ni physical maundu maingi ni mwiri tutanathie kiroho-ini ri maundu maingi ma affectaga mwiri ni maundu physical taru mahusiano ni ukora ringi ona andu ringi ni makinyire handu magia depression no maundu macio ni gukora ringi ndungimuhoera mundu wina depression ni kumutara ukorwo ni maundu megie kihiko ni uranidi gukorwo na uhigireire mauge macio ma uri ungihota gutara mundu ucio tondu most of the things maundu mara ma affectaga andu ni macio maranida counseling maranid therapy so ni matwaranaga right. Thank you muno twaje hariwe Madam Penina tondu tukeri horo wa direct no ya silent treatment gwamba wambe tondu ni njui we nithomeire undu psychology utupitire bisha what is silent treatment yundu wa mundu arigwo niguo behavior kana no tibara hodra hurwo tondu thie tumioi na kumiuga rira mundu na ni mwagia na agagukirira mutiraraniria ni casual ni kuria ni kuria ni wethamba maime bafu silent treatment tukimirora ri kumana na mwena wa ruko tumitaurire mundu wa kawaida ri ni ndu ikoragwo ihana riri
andu angi no mege kumenya ati ni o turaririria riu ndirenda kumiararamia nigetha riri umenye onawe no gukorwo wiho no nduri wamenya. Silent treatment ni riri ni haria wagaga kwi express kana kwiaria freely. Okorwo wi ha turaririria horo wa kihiko, okorwo wi kihiko-ini rwika undu uragerera no ndungira uyu ni tondu ni urona tata ngiguthikiriria kana kuringana na uria mwana twarana anekira ruthingo unimaginary ruthingo wall ugakora ati ndunahota kumukinyira thiini wa kwaraniria na kana ngwataniro yanyu nake. Uguo ugakora ati to hindi iria mukiranagira mukandikanira tunoti ati tucemanie hana gutire na cukari na ukaiga kanoti ni thiaga even beyond that. Igakorwo onawe kuma riria mwanjanirie na mundu ucio either ni kwagiire na life imbalance mukigia kwina mundu wi iguru muno ungi ni igua tatangi mukinyira ni kwina mundu uri wakuonia ati we wi wa wana ona gwiciria ndwiciragia wega agako intimidate agakorwo we emotionally abused. Okay. Kaingĩ nĩ iratwarana na hena silent treatment, hena emotional abuse. Itiratigana. Nĩ imwe intimidation icio rĩ na nĩ emotional. Ti physical. Ona no ũkorage agĩtheka. No kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake ndangĩhota gũkĩruta. That is silence. Tondu hena maundu ugeranĩire wanagerera magako intimidate ukaigua ati nie kwaria gwakwa na ria ndanaria ndi ndathikiririo ndire ndamenyekana uria njugaga ugakiuga ati ndiragitinda ngikibutha niki ugatuika ni urathiurikite na thiini ndungihota kwira uria muraikarania nake kana ni muthuri kana ni mutumia na haha ndwaraga wega onake ndoi na ringi weri kuringana na no mya tumite kundu gutiganite uria tukuraga andu angi ni makuraga mena very very strong personality ati ona aingera kihiko-ini muroro kauga ngai ona muroro kauga ai ona nga disavete gukio ni uyu agoye iguru muno kungera ukaigua ni watuika intimidated na ni watuika low ni wahwererekera iyo ikoragwo a silent treatment uria no we impose we mwene kana kuma kuri your partner. Right. Her statement tugaga twaragi horo tukaiga ati even silence is an answer. Ungioria mundu undu akire ri iyo ni anja akuhe. Ino silent treatment onayo ni a form of communication but ti njira njega ni njira ya kwaraniria tondu agiko mundu ni akire nena undu thiini ri uguo ni ageria kuga undu no ni twanyitana ni njira ya communication but retagirire ni njira ya communication tondu undu wa mbere silent treatment ri ionanagia andu acio matiota kwiiturura ni kwaga kwiiturura na andu aingĩ mathiaga njĩra ya silent treatment ri number one angikorwo tondu njiraga andu atiri kihiko wagire kuhikia murata waku no korwo mutiahikanirie muri arata ari mwagire guthondeka urata mwanjie gutuma mwagire gutuma undu nginya makihikagia na arata nonsense ri matiana silent treatment na ni mahotaga kwiiturura riu ri ungikona partner waku withdraw akira iyo ni statement muthuri mugi kana mutumia mugi ni akumenya mutumia wakwa ndari sawa is a statement irakwira atiriri ai no sinzire to ni mwaria ri ugu akira ri ndari sawa heno ndu muthuri wakwa to ni mwaria ri ugu akira ri ndari sawa so ni communication riu we wita partner ucio ngiri tondu ni akwira ri tondu ikoragwo njira ya riri silent treatment ira rugini mamihuthagira angikorwo mundu ucio ngiri ringi muthuri waku ni akwira kaundu na nduthikagiriria nduiguaga na ni akwirite kaundu ihinda inene muno riu andu ingi ni maoptaga tondu ni ngwirite na nduiguo na ndakwira ndoyaga ciugo ciakwa no ritu riu ri tondu cia no ritu reke nguonie ndungenagia ndikenaga ni we na ndikenaga ni uguo reka riu ri agakira. So ikoragwo njira ya communication by the way ya kuonania atiriri ni ngeretie gukwira
no nduiguaga. So at one point ni meyarĩtie, at one point aingĩ korwo meyarĩtie ni mahotete kwĩyaria. Silent treatment ndambagia tena okira tu ya mbere ndiokaga tumambĩtie kũgũthana silent treatment ti other means yokiremo mostly rĩu cio yo ĩtagwo the last tool. Rĩu mũndũ akinya hau, be very careful, ni stage njoru mũno. Oh really? Yeah, silent rĩu nĩ akĩrĩ ka mũico ĩko nĩ ka stage koru ĩko nĩ koru kau nĩ koru no nĩgetha acukicio ngari kau nĩ koru. Wow. Kuguo he ũrĩa arageria kuga. Let's ketuke rĩrĩ culture tondu tukuri twi cultures ni kiugo ndĩretha mĩtugo itũ ũndũire witũ nĩ tofauti tondu kabere keho rĩ na nĩ njũĩ mona igua phrase ici atumia tiagĩrĩirwo nĩ kwaria kana matiaragia kana mĩgambo yao nĩ kaingĩ ekĩhiko-inĩ rĩ mũgambo wake nĩ others as in arie kana age kwaria. There is that thing mũndũ nĩ akoragwo ena mũgambo mũno makĩria na hihi kukirora hihi mundu ukurire mucii ta ucio onete kana mutumia ni ekwaria kana ndekwaria aheo airtime kana it's nothing. Childhood ito no affect kana hihi ona old culture ito na meikarire no itume wikore wi handu uraheana silent treatment. Nima riu auga kiria culture kana unduire yes unduire ni urehaga nganja ha hena handu utuhingicaga okay tondu riu tuuga unduire na ithu tutirarora atumia uria kwari yes uria kwambiriire ini uramenya atumia aya a tene a mbere a maitu witu riu acio me kabere hau uguo na cucu witu ini uramenya matiamekaga choice ya kihiko. Okay. Ino amya muiritu athia gutahira nyina mai agoka akahurio ni anake na agathia akahingirwo thingira. Riu culture itu iyo niyo hari. Mutumia ucio oyagwo ni mundu mukuru, mundu urahotire kumugura. Kuheithe kanyamu. That is where we are coming from. How nigo tumite. Ogwo tugikinyate handu mutumia ni egukira thikiririo ri ni tukite karugendo na karugendo kau no gatucukagia na thutha tondu ni uguthie urorwo andu makorore makuga atiriri hi niki utari na mitugo miega aria mena information ire ya hau kabere tondu ni mekurigwo niki gia gutuma utuike no warie no thikiririo na weterere guthikiriria ni waria muno no horo wa communication ti horo wa ciugo nyingi ndurabatara kwaria ciugo nyingi nigetha utuike no wa communicate urabatara gwika ukugia na communication skills that uko communicate effectively. No warie ciugo nini na mundu ucio muikaranitie nake amenya atiriri nduna ndwara wega ogwo na kuringana na andu aria marariho kabere arume ni maroe mutumia ndabatie kwaria no ni ngucokeria ngai ngatho ni tondu wa generation ino kana ruciaro ruru na Beijing na Beijing ni twathire Saida yes onokorwo ni andu aingi ni maugaga ta yarehire imbalance ni tondu wa gwika kiundu tutari twaigua na tutari tutamenyerete but in a way ni ateithirie mutumia kugia gukorwo ari assertive na ithu tukiuga communication ndirenda kuga atiriri mutumia ndabatie kupayuka hinya ti kwaria hinya mutumia ti wa kupayuka ona ti wa kuguthuka hinya uria mutumia akoragwo naguo thiini wake ogwo aheirwo hinya wa influence. Okay the weapon ya mutumia thiini wa maundu-ini make mothe ti guikarira giti akauga ati ni ndirauga aca iyo ndikubitaga wega tondu ndiri na backing. Okay kuringana riu ndiredia ohoro wa culture mutumia abatie gukorwo ombitwo ena senses cigukira nini na no kio ndiraga atumia twathagwo tukethi ati be submissive tondu ungitumira hinya uria wenaguo ni ugukublow ni kio riu mundu wina hinya no we ukaga thi mundu wi thi ndangithie thi preach ndaiwa taku no sisi wina hinya right nikiurero ukathi submissive be submissive nigetha riri uyu ungiahota gwika atia
go take position no riu culture ni yatumite ire mutumia atiriri ni tondu wa hinya ucio ngwiciria meguriirio kuringana na roho wa maithe mao na maguka mao ri makiona kindu giki gigwitwo mutumia hinya uria kinaguo no gi suppressirwo no kihinyiriirio na reke mutumia uria realize kwiyukiriria na hinya wake akigutumira wothe ndwabataraga kile kiagenia nina nitoguka hau tondu tukendi horo wa kwaraniria ati mutumia wira wake tikupa yuka ukihuraga nyumba yothe asa wina gacira gakoragwo kari gaceke muno ungegera utari na stress no utari utekuumiza mundu umbere how very assertive femininity keho femininity it is a very strong point okay nayo masculinity ina space yayo njega na tamaka space citu tutibatie gutindikanirira koro twemenya okay nituguka hau tondu tukiri na mundu gwitwo MJ neke ni gututariria tuthite na mbere yo wega twari horo wa bara ya heho thiini wa kihiko na no nginya tumenye bara ici ri ciumaga ku kaingi ni turari horo nginya wa kindu gigwitwo background citu unduire witu kuria tukoretwo tumite tondu twi haha no nginya turore haria tumite nigetha tuhote kurora maundu no ria magicenjetie mahinda maya turi na tugithiaga na mbere no twaririe haria mwena wa Facebook twi live Kameme TV Kenya share na mundu ucio ngi mawoni maku uria kiuria giaku nigetha tukorwo tukiri hamwe o wega *317 na kuori waingira wikire *317 hash na gotagate wa 70 to 1000 Kenyan shillings ushoke udhure between box number 1 all the way to box number 5 wahota gukora besha hau thiete wahota gukora in fact na besha hau thini na every box woya ugakorwo uri mundu wihotanire besha icio hau thini the beauty is kana ndeto njega ni ati no hote gukorwo niwe ugukorana na ciringi 500 no na wona na matano ndako ndukorana na shekeri ni gukorogeretie munyaka waku tugathi na mbere kwa rihoro wa kindu gigwitwo bara ya heho ni una ngikorwo ndameiguaga ndirio riu na ngakimenya uguo tondu at one point ikorwo withini wa relationship kana kihiko wanatamurwo bara yo ya heho na ndi ukaga wega by the way it is a very annoying kaundu we iguaga tongiroge anyway nituguka hau tukihari arume tondu of course genders ni tofauti ibuku ria ndikitwo rekega men are from Mars, women are from sijui where Jupiter sijui what those different you know yes na kaingi arumere ni atumia turia kwiturura aingĩ nĩ tuhotaga ti andũ othe of course he maũndũ matumaga mũndũ aremwo nĩ kwiturura ta mũtumia no kaingĩ arũme nĩ makiraga nature ya mũndũrume no ĩmũtindĩkĩrĩrie kuri silent treatment angia gukorwo hihi aware yeah no sinjetikeria kiurio kuretie hau uhoro wegie unduire nyongeretie kaundu kanini mirerere-ini ya iretu thutha wa aciari a tene kuona hinya uria muiritu enaguo mistake ria happened handu ha mamenye tondu mahinyiriirie muiritu ndakearia handu ha gu control agire kwiaria na njira iriku ndagire kugirio kwiaria agire kuoni uria agire kwiaria kuonererio gacira kiu mutarani mwenzangu akwaraga ihoro wa gupayuka mwiko ametaga gukayakaia kanua riu ri na tondu ringi acio magikaruta mawatho maya ri tene ni makayakagia kanua muno riu ri niguo kuhoreria kanua kamakirwo makirage it's also wrong gukayakagia kanua riu makirwo makire no mangerirwo atiriri ni wega kwiaria no ndugakayakagie kanua aragia na gitio aragia na gitio na mutaratara na nikio koraga no nzinzi dio kano ni koraga atumia ange ginya magarire morito maige muno ginya ange makanyitwo kia hinya na matingiota kuga ni manyitito kia hinya there are those cases tondu mationirio njira ya kwiaria magiririo kwiaria which is very wrong koguo mundu akirera muiritu wake ni amuonie njira ria agire kwiaria how but not kumugiria kwiaria reke njuke kiuria hari arume nima arumere arumaigi ni undu wa nature yao no arumere naturally no ngika research ri atumia maragia ciugo nyingi gukira arume etuikaga angi maugaga kwi research meugaga arume maragia 7,000 na atumia 25 angi makauga muthenya umwe tofauti muthenya umwe na nema riu muthuri ndari ciugo nyingi arafu athurire athuri ni ukoraga many times
magikira makidecide gukirira undu na muthuri na no wega kumenya muthuri angimenyera gukwira undu umuthi agakwira rucio agakwira muthenya ucio ungi riu kiriekaga riu ahuthagira mechanism riu ndagukwira undu ucio no ni agutake action ni akwambia kubehave gukuonia ati we nduramukenia no ndu ucio nduramukenia athuri ingi kiria mekaga ni ku withdrawaga ugakora ni akira taru ni ukaraga andu athuri aingi me njohine no sinzi ni athire tondu ni athire a decide kunyua angi magathie okorwo ni kirabu kana kuria kungi magaikara ginya rucine na agikinya arakora riu mutumia akanite tondu muthuri na no wega tumenye uguo na andu ara maratwirorera muthuri ni endete thayo nature ya muthuri ni endete thayo na nikio rakora ginya kirikaniro gikiuga atiriri muthuri ni endete thayo nature ya muthuri na nikio no nzinzi na nikio athuri tene kwari na thingira nwi thingira wale wake muthuri ni endete naturally muthuri ni endete thayo na ndakarerwo ni ciana na nikio na kirikaniro gikiuga atiriri muthuri a decide kaba muthuri aikare gacumbiri ka nyumba gukira ikare nyumba emwe na mutumia wa kibebe na wa kibebe ni kigukaya kanwa tondu muthuri ni endete thayo let me tell you na muthuri ungimuhe thayo ni wahota muthuri ni wa win muthuri ucio no muthuri angiaga thayo na thayo wa muthuri ni ki guthikiririo muthuri endete guthikiririo tarure no tukorwo hatwe na my sister Penina tugerege Penina niwe mutumia aya mai maana matire ha maya me ha nonsense no njire Penina atiriri Penina mundu wakwa nduke nengereria tumai tutu ti ati ndingihota kumoya rero nyite ti ati ndingihota kumoya no ni ndenda muthuri kanita kaigo ka muthuri na no urugame ndikureka uke hango kwira thengio to ni ndona ni undie muthuri tu endaga tu uguo riu angiona ndaratio one ndarathikiririo riu kire muthuri ekaga riu tondu aingi ni reserved riu ni ku withdraw agakira riu aingi ni mako athuri aingi ni maneanaga silent treatment kwanza mwe mahuranaga kaingi ona utika no makihuraga no to wikinya hau tukinya hau keke gendete muthuri ni endete thayo of course riu iyo sparkaga a whole debate so in fact na ile TikTok ndronaga I think it was a counselor oiga just men men need peace thayo of course wira wako koragwo wi guthoma comments it's a very ni koragwo debate very interesting na riu of course atubi ingi marigaga atiriri thayo ri ni hayagwa heane as in ni reciprocal it's a two way ni two way nonsense na Penina but no wega kumenya atiriri mutumia ri mutumia niwe msingi uria munene muno wa gwaka mucii thiini wa nyumba niwe kumenya uguo by the way mutumia ni pira nene muno ona kirikano ni gitikanitio ndio gatiri mutumia uria mugi akaga nyumba na moko make no mutumia kirimu ni kumomora no gwira nonsense na Penina mutumia ri no ahote gukiririria muthuri kigege no muthuri ni kuria atumia ingi muno makiririirie muthuri ona ni urigagwo uyu ri matwaranaga atia no ni very few men magikiririria mutumia kigege and it's nature what does it tell you na nikio kugwe Penina kugweteta kaundu gatiriri tondu mutumia ri ni strong na nikara arerwa ahore tondu ni strong mwina ability ciothe cia gwaka mucii you have that power and ability ndarikana kirikano no werire ati mutumia muthuri wakwa ni mukigu no ni uria na etagwo atia Abigail muthuri wakwa no kigu taritwa riake na bari etagwo na bari muharatu watu urua jokia na hau kabere maundu matihinde manjiari no ciikarite na kirimu na ni ahotete guikara nakio na kamenya uria guikara nakio ona gikirimu ona gikigege na ni amanuvire nginya gituika mutumia muthamaki I know right Daudi augire kindu ta giki ti gia gutiga ni ohiga muno angikorwo kirimu kiu ni kirakuire ri nie mugi mbugeikara atia nake aikorwo ni aikarite na kirimu nie mugi anyway tukijambe kwa lihoro wa silent treatment na of course donata
andu ni makopaga na mathina na njira tofauti because ungirora ni mutaranaga before dating ahindi andu maragia ona wakinya wira-ini ondironire caption TikTok ko social media uria tugayanaga nginya muthenya waku kuhanaga atia you know how was your day ukamwira nginya hena mundu rangia wira-ini witagwo tumuheritwa Stacy riu nginya wewe spouse wake ukamena Stacy na nginya wamuona ni uria mugayanire maundu you know so oria turakura ri thiini wa kihiko majukumu magoka ciana igoka riu ni turabatara gwaka maundu ni maingihire nawe watiguro wako mafundi ni makugiria iko ni mutumia ni worara ni mwako how do oria ugire kuhurutira kihiko giki kana orugari uyu ri tondu I see muge drift kidogo kwaraniria ugire silent treatment niyo ni stage ya mwisho ni ndoru nigetha tutigakinye haria stage ino ri bathi ndigatuige haria riu kimbo ni tuthire hari wasikiria andu ni tugwika atia nigetha tutigakinye haria considering kwina majukumu kwina ciana he urathie kuonwo anga cukuru ko mugayane uyu ungi nake athie there's so much muturire no urathie na mbere na kaingi njugaga twambe tuke ground na ni twaragia muno theoretically mafuku na nijo mwathomithio ni muthomithagio mumerio no ugacoka ugakora ground ri ni tofauti mwana ciana icio hena kamwe kanika rwarire ni witirwo cukuru na no mwagirirwo guikarania na mwaranirie thiini wa maundu macio mothe ri no kire gituteithagia ri kana kingiteithia andu ri ni kwimenya ni kumenya how are we wired tari wathuri ri nigwa pastor ni arauga athuri ni mendete thayo niguo athuri ni mendete thayo na matiethaga thayo tondu ni marawetha mendete thayo tondu guo ni they don't work under conflict matihotaga under pressure matihotaga arafu arumeri uria matifecaga stress matifecaga challenge head on atumia tufecaga head on athuri ri magiona ha hena challenge ri mamitigaga hau magathi na guku gutari na challenge no atumia ithuĩ turenda ku face riu hau niho turanagirwo tondu mutumi is it a nature ni mumbere nigetha tu complementane tigetha tuthuke no tondu tutiuwi ri riu ni tu behavior different muthuri macemania maria ni manjagia kuria riu wona bururi atia na mathina maria atiga nyumba gwake matirahuteka which is different kumana kuri atumia no atumia twacemania ri ona tutibenda kumenya bururi ta haha ni uramenya uria kuihana ni tariu ndamutiga hau ndagari hau ndingirora tondu ithuĩ tũfacaga stressed head on arumeri they avoid no nginya mahure kona maugaga angikorwo gwakwa kuhana uguo ni kabanga kinywe uki no na niguo mbitwo ti kwenda gwake ona mangicemania mena maundu mahanaine undu mangiteithania arume matiteithanagia nderu ni macemanagia makaria horo wa topic imwe gwa kahinda na mugacemania tariu amatengeraga hamwe no matiwaini ritwa riu ni mekwaria horo wa Arsenal meria ni mechi iriko no gitumi ni riri no tariu mutumia ri atumia ni mahotaga kwiiturura no muthuri no ndwa ingo yake ri ithu tutiendaga tumenyekane mathina maitu ona muthuri ahitania mutumia wake ndangienda muthuri ungi amenye no riu ri ugukora mutumia ri na nikio koraga ona atumia ni maikara matuko maingi tondu ni ahotaga kuruta ruo ruria thiini wake ni ahotaga tondu ni maguthimarie na uge we ni akuga kwake ura kuhana no muthuri ndangiuga haya tucoke haria heri tukuhurutira atia tukuhurutira na kumenya uguo okorwo wi mutumia ri ni ndiuga ithuĩ twina influence do ethe ciugo umurie ona tondu turathinania haha ri ni kuririkana kuria tumite as simple as that tondu muthuri endaga mutumia akoragwo perfectionist in nature mutumia ona nikiaheaga muthuri pressure tondu endaga nyumba ta ya ng'ania ngari atware ta ng'ania aikara hakwa muna endaga uguo no muthuri aroraga side mirror akwira atiriri ona tondu ranjira ni ndiroka njereirwo hana ithe wang'ania na ndacokaga aroraga aria me thutha handu haria umite muthuri aroraga haria umite
mutumia aroraga kuria mutumia endaga haria mbere riu niki oiguaga mutumia agikwira atiriri kai we utahana ta itha wa ng'ania no muthuri akuroraga akauga atiriri ona kuhota kuriha rent ciana cia ng'ania ni ciraingatirwo cukuru ciana cia ona ni marahingĩirwo nyũmba ni ciana ciakwa cie cukuru ni iraria na nini nona aroraga kuria umite muthuri. That makes a lot of sense by the way. Muthuri aroraga kuria umite arigagwo niki mutumia arahe pressure ni tondu wa ngari ndarona ona no amenya kuria ndereirwo we no amenya ndarereirwo slam no amenya kwitu uria kwari thina ona ni ndekira kiratu muthuri agacokia ngatho that ndina kiratu at least ndina kiratu na ndina nguo cia igarurira mutumia ndaroraga wardrobe ndarora nyumba ĩrĩa araikara ndarora nguo ĩrĩa arekira ndaroraga ki endaga kuria turathie tugakari conflict ikaga atia ati broti wagurire haria ri iguturemerereirwo ni nyeki ni yakomire ni bia wakomire muthuri arakira kauga ni ndina broti ndina taito mondo oh wow riu ni atumia marora athuri makauga atiriri muthuri wakwa ndeciragia ubatie kuthikiriria muthuri araugire atia come to think about it ni ngatho muno waturehe topic gwenda turehe conflict na conflict management na conflict resolution tondu ti ciothe irisolvagwo engi manageagwo kethambe tuikirie tondu mathaa maitu ma break ni makinya wow twende na mbere kwaria horo wa kindu gigwitwo silent treatment kana gukiranira bara ya heho na twina ataraniega muno maratuthereria maundu na gutwandandura meciria kuringana na uriwe wao haria gukinyite na ndaikwira ukoro gitwariria kuri mwena wa Facebook tugicokeria nitukuingura line citu cia thimu ona kuri mwena wa WhatsApp mundu gwitwo Chamu director wakwa ni akunjikirira namba hau nigetha utwandikire mwena wa WhatsApp no gicokereria nigukunegereria shekeri haria thini wa *317# ugacoka ugekira between 70 to 1000 Kenyan shillings ugacoka ugekira between box number 1 all the way to box number 5 na ugacoka kahotani abia icio ihau thinie ni ciaku we niwe ukorwo wi muhotani witu itha wa gatatu kana wa kana na every box ina shekeri ciho koguo ri no kugeria tu *317# ugacoka ugagikira mbeca ciaku na ugagithura box yaku tobe tuikirie tugicokereria ndereti ni hindi twanjiriria ndukai guthie haraya turacokeria ithu akaida gatakiri kuraihu Kameme TV. 75 days since the last day of last season. We are ready to do it all again. Phil Foden is having